Mũkarĩa matumbĩ Saturday. Ndwanjĩra Ngai nĩathiaga atarĩ na protocol. Kwanyu nĩ ndahũthĩrire. Kwanyu nĩ kĩonereria ndahũthagĩra protocol. Ngai. Ngai. Ĩni. Mũkarĩa matumbĩ na ti thigũkũ. Mũkarugĩrwo mĩkorogo. Na si thigũkũ. Na ti thigũkũ. Nĩ Saturday. Cabaci mwarĩaga rĩ na rĩ? Citiarĩ na protocol nacio. Nĩ mwarĩaga maita anytime. Ĩni nginya maita merĩ harĩ kiumia. Nĩ mwoine na thirikari. We wĩ two term. We wĩ mwena wa two term. Mũkarĩa mĩgate. Ithuĩ gwitũ wa Karĩndĩ rĩ, mĩgate yarĩagwo Friday nĩ tũrugaga. Friday. Nĩ ũndũ wa Saturday. Rĩu Friday mũkenyũrĩrwo kĩnuthu kĩnuthu. Ithuĩ tũtirĩ nginya ũmũthĩ ndiamenyaga kũrĩa ĩyo ĩngĩ yathiaga. Chapu. Ĩĩ, mũtu warugagwo mũkauma mĩgate rĩngĩ twendi. Tũceke biũ tũkaingĩha. Hwaĩ-inĩ ũcio tũkaheo kĩnuthu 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 kĩnuthu. Twerĩgania hau. No cinĩ mũkarĩa gĩtoero kĩhehu. Ĩthirĩte. Mũthiĩ kanitha ndiũĩ kũrĩa yathiaga. Mama mami nĩ akuagĩra pasta. Ũmenye rĩu tũrĩrĩ twarĩaga kanitha. Rĩu no kinya ũkuĩre pasta na kana karĩa gaitũ kanini gagaikĩrio ũmwe mũhuko. Rĩu gathiĩ karĩra gakarutĩrwo gakenyũrĩrwo. Inyuĩ. Ithuĩ twarĩaga kĩnuthu. Ũguo tu. Ĩni sapa hwaĩ-inĩ na waru na thubu mũingĩ. Irio cia cabaci ciarugagwo na gĩtoero kĩingĩ kĩna thubu mũingĩ. Ndiũĩ kũrĩa mami anga maĩ namo. Ahũraga waru. Maĩ mũtũngi acaragie waru na kũu thĩinĩ agĩtũihũrĩra. Acaragia hau na gĩciko. Waru. Ngĩthagĩra nginya mami anjĩkĩra thubu kando. Ategwĩkĩra thubu. Kando na nĩ wa waru. Waru mũtheri. Ĩni na mboga kabici. Irio cia white. Tũmaguta tũni. Gĩtũngũrũ kĩingĩ. Gĩkĩ kĩa mahuti. Kĩingĩ. Nĩguo ũmenye rĩu ũkaheo tũu. Saturday ũgathiĩ kanitha. Rĩu ningĩ gĩtoero gĩkĩ rĩ, tondũ gwitũ gũtiakagio mwaki thabatũ. Gĩtoero gĩkĩ kĩa hwaĩ mũgagĩkua gĩkĩhehu. Ũgathiĩ gũkaura. Mũrĩrĩa ũguo gĩkĩhehu, gĩkĩhehu. Rĩngĩ mũhunjia agagĩkuĩrwo gatheri, na nĩegũkĩnyua gacai na thamoci, na aheo cabaci ici. Atarĩ kĩo ndatũrĩte ndĩrirĩirie gũtuĩka mũhunjia. Wona ũrĩa. Koreti iria kĩheo kĩa ũhunjia kĩaumire ha. Atarĩ ũrĩa mũhunjia witũ atugagwo. Mũhunjia witũ akĩroragwo ngaigua o kũhunjia. Ũkona nĩ areheirwo mũkurugucu. We mũkurugucu ndwarĩ muoneki. Ũkona mũhunjia rĩu ndararĩa kĩndũ kĩna thubu. Ararĩa gatheri kega na nĩ gakarange. Na cabaci igĩrĩ. Na cai wake nĩ mũhiũ. We ũngĩaga kũhunjia nĩkĩ kone? Na nĩ mũmatukaria wega. Warutĩrwo kũ? Karia onake kakamaga. Ithuĩ gwitũ matumbĩ, kĩndũ ta matumbĩ tuwe nĩ kwendio mendagio. Ĩĩ, itumbĩ gwitũ ndũngĩarĩire. Kũrĩa? Mami akũiguĩte atĩ wagĩra. Itumbĩ? Ĩĩ, atĩ muoka mwahũra. Rĩahũragwo he hĩndĩ ĩmwe athiaga akanyitwo nĩ roho wa mwathani. Akahũrĩra rĩmwe mũtu-inĩ wa cabaci. Rĩu? Rĩmwe. Ĩĩ, kamũtu-inĩ ka kiro igĩrĩ akahũra rĩmwe. So warĩa matumbĩ ũigana atĩa? Na nĩ akũragia ũkĩrĩa. Nĩ mũraigua itumbĩ rĩrĩa rĩcamirie. Nĩ mũraigua matumbĩ rĩrĩa macamirie mĩgate ĩyo na nĩ rĩu. Niĩ matumbĩ ndamonera gũkũ Nairobi. Atĩ atĩ no ũthiĩ handũ ũgũre matumbĩ. Ũrĩe. Ũhũre ũruge. Ithuĩ tũtirĩ twamona. Mendagio nginya merĩ, ta thiĩ ũtware. Ũke na cukari kuota. Ũkaneo matumbĩ merĩ, na ũkerwo wĩmenyerere ndũkarage. Ũroraga ũgĩtwara thoko. Ũgĩtithania ũgũithie. Ĩĩ, ũrehe rĩu rĩna karatathi. Atĩ hau wĩikĩirio nĩ rĩkuũ. Woi! Kaba ũrage mwana. Ndũkorage itumbĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.